Nyumba-ini ya micemanio ya KICC ni hindi kigomano gia kwaririria wingi wa andu no thii wa na mbere ICPD kirathie na mbere no makinya manini kuma haha giikaro-ini kiri kanitha-ini wa Holy Family Basilica kigomano kingi kiria gitongoretio ni atongoria kuma makanitha matiganiite guku bururi-ini ni kiambikitwo gia kung'ethanira na giki kia ICPD. Kuregana na Bishop Mark Kariuki atafariria kigomano kia ICPD mari na itanya ria gukungia ndereti iria cingitikiria maundu maria etite mugiro ta gwitikira mwana wa kairitu kuruta nda na kuhimbiria miikarire ya andu ahura umwe guku bururi-ini gatagati-ini ka mangi. Jehova ndagitikira homosexuality tondu korwo ni etikagira ri ndangiombire Adamu na Hawa, angiombire Adamu na James amatware mwena umwe acoke Hawa na Jane amatware mwena ungi amenye muikare mwena uyu na nyu muikare mwena uyu no ri ombire Adamu na Hawa ke muikare hamwe muciarane muongerereke rwe yange magikire hiro icio ati ni muciarire ri ti muciarire ni kurigwo ni kuremo maremetwo kwao makenda kurehe guku gwitu na twete kiroro uguo ri tuko ni gwithukia turethukia no ri takanitha tugite tunyitanite hamwe ithuothe takanitha tukauga ni twaregana no horo ucio na nduguthie na mbere na ndugutherema thini wa bururi witu. Kigomano-ini kia ICPD kuri na maundu 12 maria magiriire kwariririo, mamwe mamo ari kugacirithia ugima wa mwiri, githomo na kuhukia bara cia kimucii gatagati-ini ka mangi. No marungo matatu nimo mehiriirie njukaniriro eno. Sisi hatupigani kwamba tunatupiana, hapana. Tunaeleza tu kwa maneno kwamba wawe na starehe hapa siku hizi 4. Lakini baada ya hapo yale makaratasi yote ambayo wametandika hatutakubali, kwa sababu wametuingilia sisi undani wa maisha yetu. Atongoria ya makanitha maugite ni maimirwo kanya ga kuingira thiini wa kigomano kia ICPD na maugite magutwarithia na mbere giki kiao o nginya kia ICPD gikinya muthia. Tondu ni moyo musimamo witu ri aria nginya na andu a parliament na menda guthie kuo ri makiro makagirio ku register riu ugiritio ku register goto ni kuga atiri ndungitonya kuo koguo idea cia kuri tondu iramenyeka ni cia kumafinga ri itirendekana kurio toguo mekwenda andu aria megwitikania nao na ihenya macoke mere andu ekira isai ni haha inyu ni mwekate ni mwetikania na ithui riu gutuike ni andu a Kenya ni metikira. Nyumba ya KICC ikarire rangiritwo ni abitha borithi gitumi kimwe ari kugiria mirurungano iria iraritwarithio na mbere gutabanio ya kuregana na kigomano giki kia ICPD. Ona kwaga mirurungano ya inegene na gukua mathige guku barabara-ini kuri ingi iratabanio mihoreru thiini wa nyumba cia micemanio. Neno nio irigirirwo gukindirwo hinya gukira eno ya nja niguo kuhurana na kigomano giki kia ICPD. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.